Kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia secondary kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ kĩingĩrire thikũ ya kana. Ũmũthĩ arutani aya makĩmũrĩka mĩanya kamĩtĩ-inĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Ndereti icio ĩkoniĩ gũcerithĩrio kwa mitaratara ya kwambatiria ngathĩ arutani ĩkĩyumĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, TSC nĩ yanĩrĩire mĩeke ya kwambatiria ngathĩ arutani matanyihĩire 14,000 nĩguo kũihũria mĩanya thĩinĩ wa mathukuru marĩa makoretwo matarĩ na arũgamĩrĩri kwa ihinda. We are particularly concerned on the former job group L that created two job groups within one. A job group L, we have a C3 and we have a C4. So if you are moving a teacher from grade C3 to grade C4, in our view, you are only delaying. Ona kũhanora ũguo, KIAMA kĩa arutani anene a thukuru cia secondary kiugĩte mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya ihinda iraya, arutani amwe magĩeterera mĩaka na mĩaka kũihũria mĩeke ĩno. In our midst, we have people who have stagnated for almost 9-8 years, and this needs to be looked at. Thukuru nyingĩ ikoretwo itarĩ na arutani anene, TSC ĩkĩorotwo nĩ kwaga kũhe kanya ka mbere arĩa makoretwo makĩnyitirĩra ta arutani anene thukuru-inĩ ici. Deputy who has served for 1 year being asked now to go back to the deputy's office, and everybody in the school had known him or her as the principal. When they go back to their deputy's office, it becomes a frustrating area. It makes that deputy unproductive. Need that teacher who has been taken over as a principal, give him the requisite documents, let him take up the school, and he moves on. So we are really discouraging that. And as a committee, we gave the Teacher Service Commission timelines. We do not want to see principals or deputies or senior teachers acting for a very long time. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2023-2024, thirikari ĩheanĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1 cia kwambatiria ngathĩ arutani. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo Julius Meli akiuga TSC ndĩrĩ na kĩgwatio ũkinyanĩria-inĩ wa mĩhang'o ĩno. We ring-fence that money to really allow the movement of teachers from D3 and D4. Because the money is there. The skewed promotion that we've seen, I think actually will be dealt with in the next step. Hau kabere TSC yanĩrĩrithĩtie kwambatiria ngathĩ arutani 7,220 arĩ anini a arutani anene thukuru-inĩ cia mũthingi, arutani 2,733 arĩ arutani anene a thukuru cia mũthingi, arutani 1,330 arĩ arutani a secondary a gĩkĩro kĩa mbere, arutani 725 arĩ anini a arutani anene a thukuru cia secondary gĩkĩro gĩa kerĩ, arutani 228 arĩ anini a arutani anene a secondary gĩkĩro gĩa gatatũ, na arutani 602 arĩ arutani anene a thukuru cia secondary hamwe na angĩ. Handũ-inĩ ha KAMITII TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.